Kimani Ichungwa nĩamenereirie gĩĩko rigathi Gachagua arekire thutha wake kwanĩrĩra gĩkuũ kĩa m.n.m bamĩrĩ yake itoĩ. Kimani Ichungwa nĩaraugire ũũ: "Hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩnjĩtĩkĩtie rĩu atĩ Gachagua nĩ mũthuri mũũru na mũndũ wa ngoro njirũ na atarĩ tha. Ũngĩhota atĩa kũingĩrĩra siasa gĩkuũ-inĩ kĩa ũmwe witũ? Warĩ ũhoro wa thoni mũno ũkĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũ nginya bamĩrĩ itoĩ. Conoka mũno." Icio nĩ ciugo cia Kimani Ichungwa, na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte gũkũ comment section. He ta ũmwe haha ndĩrona ateteire rigathi etagwo Sarah Chris, augĩte "In the burial rigiji, in the campaign rigiji, in the parliament rigiji, everywhere rigiji, Mlima King oi." Nake Kamono Pragia nĩaugĩte "Without rigiji you have no content. Mkisema atakuwa forgotten in 2 weeks." Nake David Rescue nake nĩacangĩire akauga "So it was supposed to be private news since you know the butcher." Nake Njorofu ndio nake nĩacangĩire akauga "So you are planning to surprise family. Tumia. All those who impeached him dream with him. Was it a secret mission? How is death a secret?" Nake Patrick nĩaugĩte "That's why he was airlifted to referral funeral home in case anaweza fufuka. Since you know the butcher, okay, I see."